tukinyitanira hamwe tukorwo tukiingiria Archbishop witu aumete kuria county namba 19 okodi kwetia ni kuria mwena wa Nyeri kuria kwa mwalimu Mutahi wa Kahiga na ni kuria kwa iria muthuri mugathe uria wahau kabere wetagwo Mwai Kibaki na maingi macirore ketwiro ni Archbishop witu. Archbishop kwero atia kwega muno yes ni ndatika ni gukorwo ni waiga mathaa muno makiria niguo kwagiriire umire kunene na wakorwo gikinya mathaa maria magiriire ni gwibangite o gatene Ngai bamwe akurathime na ndanyiha muno makiria God bless you riu ukorora kamera yaku ni no guo ukorwo gitwira maritwa maku ukorwo gitwira umite mwena uriku ndigakorwo ndakihitithia mwiroreri na utwire topic yo muthi utwariririe ki kithengio igugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Wega TV muthenya wa umuthi niguo ritwa riakwa njitagwo Archdeacon ndaigua ngitwa Archbishop no njitagwo Archdeacon Samuel Wachira Wanjau niguo nyumite itura rio thaya kanitha wa IPC ni kuo ndugamirira na kuo ndungataga na ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo ndi thiini wa studio no ya Wega TV muthenya wa umuthi nigetha tugayane hamwe na inyuĩ kiugo kia Ngai mbere itura ritu rio thayo mathaa ma kiroko na riu ndoka ndathoma kanitha witu wi haha wa keno nigetha hota gwikiga mathaa na Ngai aromurathima na mweke wega mugithie na mbere na guthikiriria amen ndirenda tugayane na inyuĩ kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi na thimu iria ndirenda kwaria uhoro wayo ni uhoro wa kwaga kunyita wega wa Ngai oro uguo tuho kwa uhoro wa Ngai na muhuthia kana ugatura oro uguo ta gutari Ngai kana undu utari na oritu niguo kiu nikio ndirenda twarie na kio uhoro wa umuthi tondu andu aingi maturaga tario meturagia ni mekaga maundu kuhuthira hinya wao angi makona maundu mega angi makagacira angi magatonga no makona tari kio kiria makoragwo mena kio muno no wega kumenya ati mundu wothe gukorwo ari muoyo na iguru ria maundu maria mothe twikaga na undu wa gitumi kia Ngai uguo no wega tukaga kunyita wega wa Ngai oro uguo tu nigetha tugatwika kurathimwo riu ni undu wa uhoro ucio wothe ri ndureke ngutigiria andu aya ukorwo gitwe uhoro ucio mwega thengio muno ni tuguthie na mbere na kuigua kiugo kia Ngai o toguo ngumutariirie muthikiririe na mwiroreri wa Wega TV muthenya wa umuthi ati uhoro wakwa wa kunyita wega wa Ngai oro uguo tuhu ni ngwenda o ithuothe tumenye ati twi muoyo na undu wa gitumi kia Ngai ona maundu maria mothe twikaga na gitumi kia Ngai ona uhoro witu wa guciarwo twaciarirwo na gitumi kia Ngai tondu mubango wa mundu ucio ndukoragwo hana na ine na mubango wa Ngai no gukorwo ringi wewe mwiroreri kuria waciarirwo ti kuo ngiendire ona no gukorwo uri uturaga muthenya wa umuthi we ti guo ngienda nikio ndirenda gukwariria na kiugo giki ngumiririe nigetha umenye ati ona ungikorwo wanakinya ihinda ukeyagira bata ona ukorwo wanakinya ihinda ukeyagira kiene no wagiriirwo ati umenye ati Ngai ena bata munene muno nawe na muturire waku Ngai ari na bata naguo na no ende gukurathima na no agucenjie o uria wothe ungienda uguo riria wothe wokira ukaigwa wi muoyo na riria wokira waigwa ri na hinya wa mwiri na no waigwa meciria maku ne mega ni wega ugacokagiria Ngai ngatho no ukaga kunyita wega ucio wa Ngai oro uguo tuhu uguo we mwenyewe ukirutagira magongona magucokeria Ngai ngatho ukaririkana kugwa mbere ya Ngai muno nigetha aguteithie na akurathime ukagiaga na mwihitwa na tuguthoma ciugo icio twaingira thiini wa maandiko nigetha Ngai agathie na mbere na guguteithia na agathie na mbere na gugwikira hinya tondu we hau uri no ho ngimenya no rucio ndungihota kurumenya tondu rucio rwaku rwi na Ngai gwenda tuthome uhoro wa mundu umwe wetagwo Jefitha thiini wa maandiko ma atiriri bururi 11 etagwo Judges chapter 11 ndego ikuruko hau kianda na nituguthie tugitarageria o kuringana na uria Ngai agututeithia muthenya wa umuthi atiriri bururi 11 kurutia hau kiambiriria that is Judges chapter 11 verse 1 na nituguikuruka hau kianda na riri Jefitha Mugiliadi ari njamba hinya na nyina ari mumaraya nake Jefitha ucio aciaritwo ni Gileadi ninge mutumia wa Gileadi ni amuciarĩire ihe na hĩndĩ ĩrĩa ihe icio cia mutumia wake ciakorire ikĩingata Jefitha ikĩmwĩra atĩrĩ we ndũkagwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ nĩ ũndũ wĩ wa mũka wa kũngĩ ũtarĩ maitũ nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu na kuo kũu Jefitha akiunganirwo ni andu matari kiene miuku magatwaranaga hamwe nake muthikiriria na mwiroreri wa muthenya wa umuthi ni ngwenda tugie na kahinda ga kuhoya nigetha tuigue kiugo kiu kia Ngai
Mwathani we utwendete, Mwathani we ututuragia muoyo, Mwathani we utumite tuone hwaini wa umuthi twagwa moko-ini maku kahinda-ini gaka nigetha nie o undu umwe na mwiroreri wa Wega TV witikire guturathima na Ngai witikire gutwariria na makirio tukinyirie wega waku kuitukira kiugo giki twaria muthenya wa umuthi nigetha kungikoria ngoro citu ingikorwo igwite witikire guka gutwambararia nigetha tuthie na mbere na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo oyo Mwathani twana twitikia. Amen, amen. Muthikiriria na mwiroreri kiugo kiria twathoma muthenya wa umuthi nende mwirire thimu yakio ni ithuĩ rĩrĩa twĩ muoyo tukaga kunyita wega wa Ngai oro uguo tuhu. Ni twathoma uhoro wa mundu wetagwo Jefitha, na Jefitha aciarĩtwo kwa andu metagwo Agiriadi, na andu acio metagwo Agiriadi ni muhĩrĩga wa Isiraeli na ni muhĩrĩga ũrĩa watĩĩkĩte mũno, ni muhĩrĩga ũrĩa wendekete mũno, ona ni muhĩrĩga ũrĩa andũ mangĩendire gwĩtanio naguo. O ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ, andũ aingĩ nĩ mendaga gwĩtanio na maũndũ marĩa mega, andũ aingĩ nĩ mendaga gwĩtanio na andũ arĩa maragacĩra, andũ aingĩ nĩ mendaga gwĩtanio na andũ arĩa mena maũndũ manene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũguo thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Isiraeli, andũ aya a Isiraeli mũndũ ũrĩa mangĩendire, mũhĩrĩga ũrĩa mangĩendire gwĩtanio naguo nĩ mũhĩrĩga ũyũ waciarĩirwo mũndũ ũyũ wetagwo Jefitha. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ o wega atĩ Jefitha arĩ njamba yarĩ na hinya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩarĩ mbere atĩ Jefitha ona ũhoro wa gũciarwo gwake rĩ, ndaciarĩtwo arĩ mũndũ oro ũguo, no aciarĩtwo arĩ njamba yarĩ na hinya. Mũndũ gũciarwo arĩ na hinya rĩ, ti kwenda kwa mũndũ nĩ gwĩkora, tondũ mũndũ rĩrĩa araciarwo nĩ kũrĩ na kĩheo kĩrĩa Ngai akoragwo aigĩte nĩ tondũ wake. Ũguo Jefitha agĩciarwo, Ngai nĩonete na nĩ arĩ na ũhoro wa mũtũrĩre wa Jefitha na agĩkĩra hinya thĩinĩ wake, na nĩkĩo maandĩko matwĩra muthenya wa umuthi atĩ Jefitha ndarĩ mũndũ oro ũguo, no arĩ njamba yarĩ na hinya mũingĩ mũno. No ngĩigua na maandĩko marandĩka makaria ũhoro wa hinya rĩ, nĩ mũndũ ũngĩahotire gwĩka maũndũ manene mũno. Njamba rĩ, nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ manene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Njamba nĩ mũndũ ũngĩ mũndũ kagegia andũ aingĩ. Ũguo Jefitha ndaciarĩtwo arĩ mũndũ oro ũguo, no maandĩko marũmĩrĩra mauga atĩrĩrĩ, onokorwo Jefitha arĩ njamba ĩyo yarĩ na hinya rĩ, nyina rĩ arĩ mũmaraya. No nĩ waigua kũrĩa aciarĩirwo kwa mũhĩrĩga ũcio wa Agiriadi, na gĩthũngũ no njetire mũhĩrĩga ũcio wa Agiriadi ndĩwĩte the royal family, kana family ĩrĩa yendekete mũno, family ĩrĩa yatĩĩkaga mũno, family ĩrĩa yahekaga gĩtĩo mũno. Kũu nĩkuo Jefitha aciarĩirwo kwa andũ acio metagwo Agiriadi. Ũguo Jefitha arĩ kũu kwa Agiriadi nĩ kũndũ angĩiganĩire mũno, nĩ kũndũ arĩaga wega, nĩ kũndũ anyuaga wega, ona nĩ kũndũ aroragwo wega, ona nĩ kũndũ ehumbaga wega. Ũguo nĩ kũndũ atarĩ na thĩna akoragwo arĩ naguo. No kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, tiga ũguo rĩ, Jefitha ndakorirwo arĩ mũndũ arĩ na gathĩna, nĩ tondũ thutha wake gũciarwo rĩ, aekorire mũciari ũrĩa wamũciarire rĩ, maandĩko matwĩra nĩ mũmaraya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũciarwo nĩ mũciari ũtarĩ na rĩtwa rĩega, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũciarwo nĩ mũciari ũtarĩ na igweta, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũciarwo nĩ mũtumia ta ũcio ũretwo mũmaraya. No Jefitha tondũ nĩekorire aciarirwo kũu rĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩacenjirie, o tawe mũndũ kũrĩa we wanekora kana kũrĩa waciarĩirwo, ona ũngĩenda ndũngĩhota gũcenjia. Ũguo nĩ wega ũkamba kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai gĩatũmire ũke rĩ, nĩkĩo kĩ bata mũno. Jefitha atũrĩte kũu kwa mũndũ ũcio wetagwo Agiriadi, kũu kwarĩ na andũ acio marĩ royal family, we nĩaiganagĩra, no aikarĩte rĩ, kũrĩ mathĩna mambĩrĩirie kũmuma thutha, na mathĩna marĩa mamumire thutha mamũrũmĩrĩire nĩ tondũ andũ acio Agiriadi ona marĩ mũhĩrĩga ũcio warĩ royal kana mũhĩrĩga watĩĩkĩte mũno, nĩ mambĩrĩirie gũciĩra Jefitha, makĩambĩrĩria kũmũrora o ũrĩa we nawe ũmũthĩ rĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manokĩra manakũrora, kũrĩ andũ aingĩ mũno manona to ũtarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, kũrĩ andũ angĩ manona to ũtangĩthiĩ hanene, kũrĩ andũ manona to ũtangĩgacĩra, kũrĩ andũ manona ta gũtarĩ kaũndũ ũngĩka. Ũguo noguo Jefitha ekorire, agĩkora andũ acio metagwo Agiriadi, tondũ mũndũ ũcio nĩagĩire na ihĩngĩ arĩ na mũtumia ũngĩ rĩ, agĩgĩte ũrĩa warĩ nyina Jefitha tondũ nĩ wakĩigua arĩ mũmaraya. Ũguo nĩagĩire na ihinda iritũ mũno,
tondu andu acio ni mahanie ta makumweherera na ari wiki makiambiriria kumucuka makiambiriria kurora indo cia Gileadi tondu riria waigua andu aya a Gileadi ni andu magacirite muno ni andu atongu muno mari na ng'ombe nyingi muno ngithoma hau iguru mari na mburi nyingi muno mari na ngamira nyingi muno mari na utonga muingi muno uguo ni andu mari na maundu ma guku thi mari manene muno no magaikara thi makiona atiriri mwana uyu uciaritwo ni mumaraya ri ndagiriirwo gwitanio nao magiukirwo rucini kiroko tene magiuko makira mundu ucio gwitwo Jefitha ati we Jefitha ri ndirenda gukwira ciugo ici ati we nduri kindu ukagaya guku turi ngai ona ri ukagaya guku tondu we wa mutimia ungi utari maitu uguo ciana icio cia mwiraga uguo ri no ciana cia Gileadi no mandiko matwirire onake Jefitha ari o Mugiliadi ni kuonania ona andu aria mari aku muno ri ona andu aria magukuhiriirie muno ri ona andu aria weciragia ni anyu muno ri ona no mage kuona bata waku tondu Jefitha andu aria mambiriirie kumomoko andu aria mambiriirie kumumenereria andu aria mamwiciririe meciria moru ni andu aria mamukuhiriirie muno tondu Jefitha angietirio muhiriga wake ona okorwo nyina ari mumaraya angiandikithirie na muhiriga wa Gileadi onake ona ariu aya aithe tiga no gukorwo makorirwo mari anyina omwe no ni mamunyararire magicoka makimuingata magicoka makimwira ndakugaya kindu thiini wa nyumba iyo ya ithe tondu indo cia guku thiri andu manaruira indo cia guku thiri andu manamenanira indo cia guku thiri cianatuma andu magerane ngero nyingi muno no ni wega kumenya ati hari maundu maria mothe manakorwo mari thiini wa thi niko kirathimo kiu ni Ngai ukoragwo tuhete na ti wega mundu wi muoyo akanyitaga kirathimo kia Ngai oro uguo tuhu uguo andu acio ri makiona indo makiaga kuona uria makuherithia mundu ucio gwitwo Jefitha na ndo athoma twauga riria mamukorire ni kumuingata mamuingatire makimwira we Jefitha nduri kindu ukagaya guku tondu maitoguo ari mumaraya Jefitha ri ndari na thina na Jefitha ni akenagia ngoro yakwa tondu andu aingi riria kwao kwambiriria kugia na chaos kana mathina andu manoyanira hiu andu manatemengana andu manamina na mecii ukaigua mundu ni aroragire muru wa ithe ukaigua mundu ni aroragire muru wa nyina no Jefitha ri ona no aigua kiri njamba ri uguo korwo ni ahuthirie hinya ucio wake no kuhotekania angiatoririe ariu acio a ithe no Jefitha ari mundu wa thayu ati hindi iria mathire makimuingata tondu we nyina ari mukongi utari nyina wa ciangi Jefitha mamuingata we no gukira okirire ona ni angioire nginya mukandeite mwiroreri no Jefitha ri ndeitire riria urona andu maratungana na mathina mundu akoya mukanda ugakora mundu ni ecuririe muti iguru ungi ni anyuire ndawa ungi ni egerire ngero tondu mundu ri ni wega umenye uhoro waku wa gutura ndukananyite wega wa Ngai oro uguo tuhu ona riria wona kwina mathina ri tiwe ati wigere ngero tiwe wambiririe guthondeka macira tiwe wambiririe guthondeka mena ukagira ukeheaga hinya ukecokera mbere ya Mwathani ukoria Ngai ri hinya ucio ahete Jefitha ri kana we nawe ndikekirite thiini waku tondu gutire mundu waciarirwo no ri muoyo nginyagia muthenya wa umuthi gutari kindu Ngai ekirite thiini wake endaga egocirie nakio kiria kingenagia ri Jefitha riria okirire atigire ariu acio a ithe ndari na ihinda ria gukararania nao tondu nionirie andu acio maundu maria mamubangeire no ko ni bara ya kumumina tondu nionire no gukorwo maundu maria mamubangeire ni maundu ma kumunyarithia muno kana maundu mangiamuheire thina kana mangiatumire nginya ambatie thakame Jefitha ri kiria ekire no gukira okirire na niguo mandiko maratwira akiurira ariu a ithe uguo ni wega riria wekora thiini wa situation kana handu urona hatirakwagirira ri kaboke yeheheria hanini tondu rucio ri Ngai ni agacoka athondeke handu hau urona ta he haritu ri Ngai ni agacoka athondeke tondu niwe uwi muturire waku gutiramakania kuri uragerera gutiramakania ni maundu maigana ati uratungana namo no ndirenda gukwira mwiroreri muthenya wa umuthi ati wega waku na rucio rwaku ri rwina Ngai kiria giothe Ngai abatarite no we ukagwa moko-ini make ukaga kunyita wega wake oro uguo tuhu tondu Ngai ndari hindi akariganirwo niwe Mwathani arogocwo mundu ucio owetwo Jefitha agiukira akiurira ariu a ithe mahinda maria okirire ri nuona mundu wauma kwao mundu wauma kuri andu aria aretanagia nao mundu wauma kundu arariaga wega mundu wauma kundu aranyuaga wega kundu arari na andu aretaga brother na sister
no nĩ okĩra atoĩ kũrĩa gũthiĩ. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, Jefitha okĩrire akĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gatũũra bũrũri wa Tobu. Ũguo rĩrĩa orire thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩ, athire gatũũra getagwo Tobu. Na gatũũra kau ga Tobu rĩ, nĩ gatũũra karĩa gatũũraga andũ matarĩ kĩene. Kĩrĩa gatũũraga rĩu ta andũ arĩa tũngĩta masquota, andũ arĩa nyarirĩku, andũ athĩna, andũ arĩa mũndũ atangĩenda gwĩtanio nao. Ũguo rĩrĩa Jefitha orire auma kũrĩa kwa Royal Family, athire gũtũũrania na andũ acio marĩ na thĩna. Athire gũtũũra gatũũra kau ga Tobu. Na maandĩko matwĩra rĩrĩa Jefitha athire kũu, athire akĩũnganĩrĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene, mĩũkũ matwaranaga nake. Rĩrĩa akinyire thĩinĩ wa gatũũra kau rĩ, ndathire agĩkora arĩ wiki. Ũguo nĩ kuuga atĩa, rĩrĩa tũkoragwo twĩna mathĩna rĩ, no kũhoteke kũrĩ andũ angĩ matũũraga makoragwo mena mathĩna manene gũkĩra marĩa ũkoragwo wĩnamo. Rĩrĩa wonaga tũtũũraga, no kũrĩ andũ angĩ makoragwo methe yaku, makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩire gũkĩra ũguo ũkoragwo hinyĩrĩrĩkĩire. Ũguo Jefitha athiĩ gatũũra karĩa ga Tobu rĩ, akorire andũ angĩ matarĩ kĩene, nĩguo Bibilia ĩrauga, kana mĩũkũ, na acio nĩo matwaranaga nake. Ũguo nake aumire company ya andũ arĩa magacĩrĩte, aumire company ya andũ arĩa matongete, aumire company-inĩ ya andũ arĩa marĩ igweta, agĩcoka gũthiĩ gũtũũra gatũũra ka andũ matarĩ kĩene, nĩgetha we eyethere thayũ, nĩgetha we mwenyewe eyethere gĩkeno kĩa ngoro yake. Tondũ to nginya ũtuĩke atĩ ũratũũra kũrĩ anene nĩgetha ngoro yaku ĩiganĩre. Mũndũ nĩ ethaga harĩa ũngĩthiĩ wambe wethe thayũ. Ona ũngĩona kwanyu nĩ kwahĩtana rĩ, to nginya wambe ũikare oro kũu, to nginya ũtũũre wĩherithagia. Mũndũ nĩ eheaga kahinda ga gũthiĩ gwetha thayũ, tondũ nĩkĩo Ngai atũhete meciria, na nĩkĩo Ngai atũteithagia. Ona ũngĩthiĩ ũtũũranie na andũ mena thĩna, ũmenye ũtũũro waku no ũrathiĩ na mbere, na Ngai rĩ nĩwe ũkoragwo wĩ rũciũ rwa mũndũ ũrĩa rũkoragwo rũhana. Jefitha agĩthiĩ akinya gatũũra kau ga Tobu, akorire andũ acio matarĩ kĩene, na Bibilia atwĩra atĩrĩrĩ, andũ a mĩũkũ. Ũguo mĩũkũ nĩ kuonania nĩ andũ maumĩte kũndũ na kũndũ na mathĩna. O ũrĩa wonaga kĩrĩa we ũkoragwo hoyaga, kũrĩ mũndũ ũmũthĩ ũngĩkorwo ahoyaga kĩratũ kĩega gĩa gwĩkĩra tondũ ndarĩ, no ũngiumĩra umĩre ũguo thiĩ nginya taũni kana matũũra-inĩ rĩ, nĩ ũgũkora we ũrahoya kũgũrũ tondũ ũrĩ na kĩratũ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ taũni ũrahoya kũgũrũ tondũ kĩu ũtarĩ nakĩo rĩ, kĩu ũrĩ nakĩo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrahoya agĩe nakĩo. Ũguo kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo wagĩrĩirwo kũrutĩra Ngai igongona nakĩo, nĩkĩo wagĩrĩirwo kũmũcokeria ngatho nakĩo, tondũ kĩu wonaga ndũrĩ wega no ũgacokeria Ngai ngatho. Gũtiramakaria kũrĩa ũikaraga, ona angĩkorwo ũikaraga Gathũnũ, ona angĩkorwo ũrĩ wa nguo ĩmwe, ona angĩkorwo hinyĩrĩrĩkĩte atĩa, no wega thĩinĩ wa ngoro yaku ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ihinda rĩngĩ. Ũguo Jefitha rĩ, ndangĩethumbũrire no tonga wa andũ arĩa a Gileadi, tondũ marĩkirie kũmũingata. We no gũkĩra okĩrire akiuma gatũũra kau agĩthiĩ gatũũra gatarĩ kĩene. Nĩ wona nĩ mũndũ ũkũgiĩka, nĩ mũndũ mũconoku, nĩ mũndũ ngoro yake ĩtaiganĩrĩte. No tondũ ũguo nĩguo gwakĩire mũthenya ũcio rĩ, Jefitha ndangĩakararirie, tondũ o mũthenya ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Agĩthiĩ agĩkora andũ acio makĩmũhe company, nĩo matwaranaga nao, acio nĩo momanagĩrĩria nao, acio nĩo maragia ndeto nyingĩ nao, na Ngai nĩ amateithagia na akamateithia na njĩra nene mũno, ona marĩ kũu keheri-inĩ. Ona we mũthĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũrathimĩra, gũtirĩ handũ ũtangĩhoera Ngai, gũtirĩ handũ ũtangĩrutĩra Ngai igongona, gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũririkanĩra. Ũguo Jefitha auma kwa Gileadi athiĩ gatũũra karĩa ga Tobu, ona akora andũ acio matarĩ kĩene, ahanirio tao. Ona akora andũ acio matarĩ kĩene, ambĩrĩirie gwĩka maũndũ marĩa ekaga, o agĩcokagĩria Ngai ngatho, makĩrutagĩra Ngai magongona. O Jefitha ũyũ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, tondũ mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ũigai-inĩ ũkie Ngai agwĩkĩre kĩũndũ, andũ arĩa monaga to tangĩthiĩ hanene rĩ, mũtũrĩre waku ũcenjie. Ngai no we ũngĩgwĩkĩra kĩũndũ nĩgetha ahota gũgũtũria mũno, akũrathime, agwĩkĩre hinya mũtũrĩre waku wagĩre, mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere na kũgacĩra, wambĩrĩrie kuona maũndũ manene, nĩgetha wambĩrĩrie gũcenjia na wambĩrĩrie gũcaini, tondũ Ngai nĩ akuoereire. Rĩu Jefitha arĩ thĩinĩ wa gatũũra kau, ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩekire, tondũ we no nginya angĩendire gũtũũra muoyo, ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩekire,
tondu we no menyaga ati uhoro wa hinya na maundu ma thi na indo iria ikoragwo thiini wa thi icio ciothe ni Ngai uheanaga. Uguo nikio Jefitha okirire akiaga kugia ngarari nyingi tondu riria igua nyina ni agwetwo na ritwa riake riria riekirwo ti ritwa riega ndangiendire guikara hau nyina arirerwo ari hau tondu ritwa riu ritikire ithaka. No Jefitha tiwe watumite nyina hane uguo akimenya riu no mehereire athi akeyethere thayu agigithie gatura kau ga Tobu. No riria aturire ungienda guthoma maandiko mau wega ni ukuona ni kwageire na mathina mari maingi muno tondu ni kwageire mbara gukigia thina wari munene muno. Ciana iria cia Israeli na andu aria mamotongoragia ni andu acia Gileadi gukigia mbara na andu acio ni mahurirwo mbara yari nene muno makihurwo na matingiahotire gwiteithura makihinyiririo matire undu mangiahotire gwiteithia tondu mari na indo no indo ndungicitwara mbara-ini tondu itingirwa. Ni mari na mburi matingicitwara mbara-ini ni mari na ng'ombe na indo iria ingi matingicitwarire mbara-ini tondu kiria mabataraga thiini wa muturire wao ti indo thiini wa mbara no mabataraga mundu uri na hinya. Uguo riria mathire mbara magithie makihurwo muno ni ciana icio cia Amoni na ciana cia Amoni ikamahura muthenya ona utuku. Andu acia Gileadi makiambiriria kuhinyiririka makiambiriria kwagithio kiene makiambiriria kunyamarika ona indo iria mari nacio cikiambiriria guthira tondu riu ni makihurirwo na ni mbara ndiri mwago iragwo waga kuraga wae ni ukuragwo. Uguo kuma ni thina na makiona riu ni mahinyiririo muno ni ciana icio cia Amoni. No riria mathire guikara thi kamucemanio ga keri makiambiriria kurania tondu mbara ni tuneneheire na tondu ni tuhurirwo no ngituteithia riu tukurira ku. No mwe wao akimera ni ngwenda muririkane ni kwari kimundu giaciaritwo guku ona okorwo nyina ari mumaraya gitiari kimundu oro uguo tondu kiari na hinya. Mwiroreri ihinda riaku riakinya ria kuririkanwo no ukaririkanwo ihinda riaku riakinya ria kurathimwo no ukarathimwo. Na nikio twiragwo we ndukamake ni tondu wa andu aria uria magutuaga ndukamake ni tondu wa aria andu maragia ndeto ciaku tondu muthenya umwe Ngai agakurathima o mbere ya maitho mao na matwike gukubatara. Andu acio makiona mbia ciao itingimateithia andu acio makiona hinya wao ndungimateithia magioka makiririkana mundu ucio wetagwo Jefitha makimutumira athuri na waigua mundu ni atumirwo athuri ni ambiriria gutika mwathani arogocwo makimutumira athuri acio aria maikaraga kuria nyumba cio nene nio mathire gucaria Jefitha matiathire kumwetha onene-ini riu mathire kumwetha kuria gutari kiene tondu hiria Ngai atua gukurathima kirathimo gigukoraga kuria uri. Andu acio magiukira athuri acio magithie menyihitie magithie magetha mundu ucio gwetwo Jefitha. Riria mamukorire makimwira Jefitha ithuĩ niwe turoka gucaria na tondu turoka gugwetha turenda uke utwike munene witu nigetha tukahurane na ciana cia Amoni. Ciugo icio ciare cia andu mathirite ciugo icio ciare andu marunditwo kana mahinyiririkite. Riu makora Jefitha na mambiriria kumuthaitha mamwira we Jefitha gitumi kiria giatuma tuka tugwethe ututeithie guthie mbara-ini na tugithie mbara-ini tutiguthie o uguo nawe tuguthie uri munene witu mwathani arogocwo. Jefitha akiuma kwa andu aria metagwo Gileadi aumire ari mundu utari kiene no mahinda maria acokaga acokire ari munene tondu ni amenyete uhoro wa kwinyihia. Ona we ndukanamake kuria guothe uragerera no ume kundu wi mundu mumeneku no ume kundu utari mutiiku no riria ugacoka wi munene kana ugacoka wi mundu utiikite tondu Ngai ndakuigite muoyo ro uguo tu na Ngai ndari muthenya ona umwe atagwiciragia. Magikira Jefitha tukwenda uthie mbara-ini na mahinda maria tuguthie nawe tuguthie uri munene witu we niwe gutwika muthamaki witu we niwe riturwagirira we niwe twaragiriria tondu andu acio gutire kaundu ona kanini matigitie thiini wa muturire wao. No nake Jefitha ndakirite oro uguo he ciuria oragia niguthoma raini ya 7 hanini. Nake Jefitha akira athuri acio atiri githe mutiathurire mukinyingata nyume nyumba ya baba na riu niki giatuma muke kuri nie hindi iria mwanyaririka. Jefitha
ndendire kuonia andu acio uri ari na thina rimwe na rimwe ri nitwanagirira mathina maitu magakira uria kwagirire andu ayo na makora Jebitha na akimenyaga maumite gwa itonga ri ni amuririe weri niki giatuma uke unjethe niki giatuma muke munjethe riria mwanyaririka na inyuire ni nye mwanyingatire nigetha nyume nyumba ya baba na wandu acio magikimwira gitumi kiu ndikio giatuma tuke na ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkwenda nĩ tũthiĩ nawe mbara-inĩ na wona twathiĩ ũke wĩharĩirie wona twathiĩ ũke ũyetĩwe ndũgũkorwo ũrĩ mũndũ oro ũguo na ũgũkorwo ũrĩ mũnene witũ no kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia tondũ ndikwenda gũikaria mũno nĩ ũhoro wa mũndũ ũcio gwĩtwo Jebitha rĩrĩa marĩkanĩire na ariũ a ithe na akĩona haha kũrĩa arathiĩ onokorwo nĩ nyũmba ya ithe aracoka rĩrĩa kwĩna thĩna onokorwo nĩ nyũmba ya ithe aracoka rĩrĩa kwĩ mbara Jebitha ndendire kũnyita wega wa Ngai oro ũguo tũhũ atĩ tondũ andũ nĩ moka menyihĩtie anyite wega wa Ngai oro ũguo tũhũ tondũ andũ nĩ maroka makĩmwĩraga gũtuĩka mũnene anyite wega wa Ngai oro ũguo tũhũ no Jebitha no gũkĩra okĩrire akĩrora kĩgongona-inĩ ngwenda gũthoma raini ya 30 nake Jebitha akĩhe Jehova ũhoro ũcio na mwĩhĩtwa akiuga ũũ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineana moko-inĩ makwa na o marĩ nĩgũgatuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwa ciana cia Amoni kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ gĩgatuĩka kĩa Jehova na nĩngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino ũguo Jebitha rĩ arĩ na indo onaga no agĩe kũrĩa kwa mũhĩrĩga ũrĩa wa Gileadi no ũndũ ũcio rĩ ndaũiyũkirie oro ũguo ndanyitire wega wa Ngai oro ũguo tũhũ na tondũ nĩamenyire nĩagũthiĩ mbara-inĩ rĩ akĩmenya mbara ũngĩthiĩ wĩ wiki ndũngĩhotana mbara no ũthire na Ngai onokorwo arĩ njamba rĩ onokorwo arĩ na hinya rĩ ti mbarathi itũmaga mũndũ ahotane no ũhotani umaga kwĩ Ngai ũguo Jebitha arorire na kũrĩa Ngai arĩ arorire na kũrĩa wega wa Ngai ũrĩ akĩrora na kũrĩa kĩgongona kĩrĩ agĩthiĩ akĩgĩa mwĩhĩtwa na Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineane moko-inĩ makwa na nĩ kĩrĩa ngacoka mũciĩ na thayũ kĩrĩa gĩkandũnga kiumĩte na gwakwa mũciĩ nĩkĩo ngakũrutĩra nĩwona Jebitha nĩagĩa kĩrĩko na Ngai Jebitha nĩagĩa mwĩhĩtwa na Ngai Jebitha nĩambĩrĩria gũcira na Ngai nĩgetha amũtongorie rĩrĩa maũndũ moka rĩrĩa maũndũ maritũha rĩrĩa twaremwo nĩ gũthiĩ nĩ wega mũndũ wĩ muoyo akagĩaga kĩrĩko na Ngai tondũ Ngai nowe ũngĩkũhe direction Ngai nowe ũngĩkũhe mwerekera tondũ ũcio nĩwe ũĩ rũciũ rwaku ũrĩa rũgakorwo rũhana Jebitha agĩkĩra Ngai kĩrĩa kĩngĩmũtũnga na nĩwona kũrĩa arĩ kwa Gileadi arĩ na indo nyingĩ mũno angĩarutire cia igongona tondũ kũu nĩkuo ũtonga warĩ no gatũũra gaka gathire ka Amoni rĩ arĩ ona tũnyamũ tũnini tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgocithagia Ngai ta kĩrĩa Ngai akũhete kĩrĩa wĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ kĩu no kĩo kĩngĩgocithia Ngai ũguo Jebitha arorire tũindo twao tũrĩa tũnini arorire tũindo tũrĩa ethete tondũ nĩ mũndũ wakĩrĩ na thĩna no akiuga kĩrĩa gĩkamũtũnga kĩu no kĩo akarutĩra Ngai gĩtuĩke igongona ũndũ ũrĩa ũmakagia ngoro yakwa nĩ atĩ Ngai rĩ nĩendete mũndũ ũmũhoyaga na mwĩhĩtwa Ngai nĩendete mũndũ ũmũrutagĩra igongona na mwĩhĩtwa ũguo Jebitha rĩrĩa erire Ngai ũhoro wa mwĩhĩtwa Ngai nĩaiguaga mahoya macio na rĩrĩa mũndũ ehĩta no wega mwĩhĩtwa ũcio ũgacoka ũkaũhingia nĩtũthiaga thabarĩ na mũndũ akĩhoya akĩera Ngai nĩũngĩndwara na ũnjokie nĩngagũcokeria ngatho no wathiĩ mũndũ acoka twambagĩrĩria kwĩrana ũrĩa ngari ĩyo tũthire nayo yuma ndeng'eri twambagĩrĩria kwĩrana ũrĩa tũgũcindanaga twambagĩrĩria kwĩrana kũrĩa tuma ũrĩa kuma kwega mwĩhĩtwa ũrĩa tuma naguo mbere na Ngai rĩ tũkariganĩrwo gũcoka kũhingia tamenya Jebitha rĩrĩa ehĩtire kĩndũ kĩrĩa gĩacokire kũmũtũnga rĩ atũngirwo nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩritũ mũno tondũ Jebitha arĩ na tũbũri tũnini na nĩagĩte na mũtumia magacoka makagĩa na mwana ũmwe wa mũirĩtu na agĩthiĩ nĩamerĩte athiĩ mbara-inĩ ũguo nĩatigĩte amera wona athiĩ no ahotane kana ahotwo ũguo agĩthiĩ mbara-inĩ no rĩrĩa mwarĩ aiguire ithe arĩ othome nĩ gũkokĩte akĩoya ndarama agĩtonga ithe akĩhũraga ndarama ĩyo agĩkũngũyagĩra ũrĩa ithe ahotanĩte
no Jefitha arĩ na ruo mũno ngoro-inĩ yake rĩrĩa onire nĩ mwarĩ na nĩ wa mũmwe wa mũtũnga ngoro yake akĩgĩa na thĩna warĩ mũnene mũno akĩambĩrĩria rĩu kwĩyũria niĩ nĩ ni ndehĩtire niĩ nĩ ni nderire Ngai atĩ wona ndathiĩ mbara-inĩ na hotane kĩrĩa gĩkandũnga no kĩo ngakũrutĩra rĩu agĩtũngirĩrwo no mũirĩtu ũcio wake warĩ wa mũmwe na rĩrĩa onire mũirĩtu ona akinya Jefitha ndendire kwaria na mũirĩtu ũcio wa gwake mũciĩ tondũ amũrorire akĩamba agĩtehũranga nguo ciake tondũ nderĩgagĩrĩra atĩ mũirĩtu no akorwo arĩ wa mbere kũmũtũnga na ndarĩ na ũngĩ no tondũ arĩ na kĩrĩko na Ngai ona atehũranga nguo ciake ona igua ruo ngoro no nginya angĩarutĩra mwarĩ ũcio wake arĩ wa mũmwe akorwo arĩ igongona tondũ ndangĩnyita wega wa Ngai oro ũguo tũhũ mwathani arogocwo ithuĩ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wothe wagĩa na mwĩhĩtwa ũrĩa mwarĩkanĩra na Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria andũ arĩa ũngĩkorwo nĩ wanathoma ũhoro wa maandĩko ma mũtumia ũgwĩtwo Ruthu nĩ ũkuona rĩrĩa marĩ na Naomi rĩrĩa mũthuri wa Naomi akuire ona ihe ici ciake ciakuire Ruthu magĩtigwo na nyaciara we Naomi ona mũtumia ũcio ũgwĩtwo Oripa rĩrĩa Naomi ameraga macoke magethe athuri angĩ Oripa no kũmumunya amumunyire nyaciara we na agĩcoka no hau Oripa amunyeire nyaciara we ũcio nĩguo warĩ mũico wake ndacokire kũririkanĩka rĩngĩ no mũtumia ũcio gwĩtwo Ruthu agĩire mwĩhĩtwa na nyaciara we ũcio gwĩtwo Naomi akĩmwĩra kũrĩa ũgathiĩ kũu no kuo ngathiĩ kũrĩa ũgakwĩra no kuo ngakwĩra ona andũ aitũ anyu no magatuĩka andũ aitũ na ũguo nĩguo arũmiririe mwĩhĩtwa nake Ngai akĩmũrathima tondũ mũndũ wothe ũhingagia mwĩhĩtwa Ngai nĩamũrathimaga na ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe atuĩka wa kũmũtiganĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ ndirenda gũkwĩra hena kĩndũ kĩbata Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ harĩ na irathimo nyingĩ mũno Ngai akũrathimĩte ndũkanamake nĩ thĩna Jefitha atũnganie na thĩna warĩ mũnene mũno no mũthenya ũmwe wakĩire maũndũ macio mothe magĩcenjia ona we mwĩroreri maũndũ macio ũrona ta marĩ thĩ mũthenya wa ũmũthĩ biacara ĩyo yaku ũrona ta ĩgwĩte ihinda rĩakinya maũndũ no magũcenjia kaba kwaga kũgwa moko-inĩ ma Ngai kaba kwaga kũgwa moko-inĩ ma andũ tũgwe moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ambĩrĩrie gũkũrathima nĩgetha Ngai ũcio ambĩrĩrie gũgũteithia nĩgetha Ngai ũcio ambĩrĩrie gũgwĩkĩra hinya nĩgetha Ngai ũcio ambĩrĩrie gũkwambararia o toguo ekire mũndũ ũgwĩtwo Jefitha arĩ mũndũ wa gũconoka agĩtiga rĩngĩ gũtuĩka mũndũ wa gũconoka tondũ Ngai nĩamũrathimire onawe ũmũthĩ he kĩrathimo Ngai ekũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ tũra muoyo ũnyitaga wega wa Ngai ũmũcokagĩria ngatho wokĩraĩraga Ngai nĩ wega wathiĩ kũndũ na wacokeraga Ngai nĩ wega wagĩa kanyamũ ona kanini gocithagia Ngai nako na ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria tondũ Ngai nĩakwendete na Ngai agwĩciragia meciria mega na agagwĩciria meciria ma thayũ ũhoro wa muoyo nĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũhoro wa gũtũũra nĩ wa Ngai ũhoro wa gũtonga na kũgĩa na maũndũ manene ũcio nĩ wa Ngai tondũ Jefitha ekĩrĩtwo hinya onawe kũrĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kĩrutithie wĩra na Ngai nĩarĩgwĩkaga maũndũ mega amen wow kiugo kĩega mũno makĩria atĩ ona wona maũndũ ta maikarĩte ũru ihinda rĩa Ngai thĩ oho na nĩaroka gũkũrathima koguo ona mũndũ maica-inĩ maya tũgĩthiĩ na mbere atĩ nĩgũkĩaga mũthenya ũmwe ũtauma rĩtwa Ngai akũhe rĩtwa nĩguo utauma kĩ kana kĩ Ngai agakũhe ũguo hau ngaririkana ta rũgano rũrĩa rwa mũtumia ũrĩa warĩ wandĩkwo ũrĩa wacereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Elijah kana Elisha ũrĩa werirwo wĩhĩndugĩra kamũtu o kanini no kwarĩ nako na thutha wake kũruga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio Ngai nĩokire mũciĩ ũcio na agĩtuĩka wa kũmũrathima tondũ Ngai ndeyugithagia nĩguo ũguo arabatara o mũthenya ũmwe mwĩtĩkie na kũringa kĩama agũgwĩkĩra kĩũndũ andũ mone ta atarĩ we nĩma maũndũ macenjio rĩmwe ngũthomera ndũmĩrĩri ici haha mũndũ gwĩtwo Dedan Mkungi anja atĩ watching from Mkungi Kinangop nĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua arauga mĩtambo-inĩ mũno makĩria nĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku Rita Abe akaja tuned in de mwana wa Kasarani kiugo kĩega mũno makĩria mũndũ ũngĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Kamwanya gũthĩ ndĩrakuona Steven Karanja ona kĩanja mĩtambo-inĩ mũno makĩria Mose Njoro akorwo kũrĩa mwena wa America nĩ anatwamũkĩra mũno makĩria na njĩra ngeithiria Archdeacon mũno makĩria mũrathime mũno haya mũndũ ũngĩ wendetwo Elija Kimani wa Kandara ajete kuma Kandara Murang'a ndĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria Miriam Wangui watching from Remuru say hi to Archdeacon
Roslyn Maish akajete watching from Nyahururu. Say hi to ne Archdeacon na kana yachi. Archdeacon, Archi na Ash. It's all the same. No ne Archdeacon. Ato Archi ne ya ARC. Lakini hii kona hii. Ina one Ash. Ash. Ego ndi hetete ngiwa Archdeacon. Mundu Nyahururu leto Roslyn Maish ajate ngeithiria Archdeacon muno makiria ni ahunjiria na ni aigua ndomereri ya muthenya wa muthi. Jesse Talented murangiri mwega. Ndi mitambo iri muno makiria Sinia Gatanga Moremu Moremu ndekuo makiria tabarani ya kuruma witikio ngeithiria Archdeacon Ritabe tuned in de Kasarani Pamka wa Miri akaja ati mitambo iri muno makiria murugo to Kennedy Karanja aje ati Archdeacon no wagwitu Nyeri mundu wa kuona andu wanakuona ku mwena wa Nyeri Maria wa Metho nake ajira ati ni akuona muno makiria na Ngai ni mwega ndumiri ni nyingi na tuguthi na mbere na gucithoma no kwa hinda riri ciana ni iracoka thukuru kimia giki aciari ingi hihi ni mareuria tamu mwaka umwe kwina tamu inya o riu turarihite bithi he mundu utaramenya ikuma nako he mundu wina mathina matiganite hihi mundu taraigua wega mwiri no nyende hihi tukirikiriria ukorwo ukimahoya ukorwo ukimateka hihi mbere ya Ngai na mbenda ya abogeithanie to no nginya ukorwo hihi he mundu urakwirorera ri. Thank you. Ni kwenda kugeithanio ringi ni njitagwo Archdeacon Samuel Wachira Wanjau ndungataga kanitha wa AIPCA kuma itura riria ritu rio thaya no gwitu ni gatura kanini getagwo Gatuya-ini no nyumaga mucie na ningenagira wega wa Ngai ni tondu wa ihinda riri andu ni mendaga magatwarana na ihinda uria rihana ni horo ama tondu gutire undu Ngai akoragwo atoi mathina maria mothe tugeragira ri Ngai ni oi tondu Ngai ucio ri ni wakuheire mwana oguo Jefitha ekorire ni aciarwo ni mutimia oguo ri gitumi giaku gia gukorwo wina mwana na cukuru ihinda riri maundu maracenjia ri Ngai ni oi na Ngai no agugwikira kiundu oguo ri ni kaba kugia na witikio na kwa kunyita wega wa Ngai oro oguo to kiria wina kio ri ita Ngai na ni agukurathima tondu ciana ri no nginya cithome kwina mathina kana gutari na ihinda ni riri kinya ria kwira Ngai ni wega uguo ni tukugia na ihinda riu nigetha tuhoe na riu mundu na twagia na mahoya mundu nake ni endagwo agitikie awonie Ngai biu ni witikitie nigetha one ruo ruu wi ngoro-ini yaku to nake Jefitha ri athiri akihoyaga ni ruo ruria rwari ngoro-ini yake tondu mwanyingata nyumba ya baba ari na ruo ona agia na ruo uge ruo ndeto ni ikirituhire mwathani na ciana niwe waheire na ndukwenda guconoka Ngai ndaconorithagia mundu wake umwihokete kana akamutiganiria mathina-ini. Amen. Riu Archdeacon ri he mundu wa kuona nake nio niwe na no wende hihi gukurumirira he mundu hihi wi ku mwena wa uthaya na ni amenya kuria ukorwo ukihunjia na no wende uga kuu ye mundu ngenda ona mukorwo mukihoya nake hihi akikunyita na njira riku no tuhe Facebook no ukorwo wende no ngenda ri na namba yaku no ukorwo gituhe nie ndi ngumuheke na Facebook yakwa njitagwo Fen Samuel Wachira iyo ngimi search ni ukigora ku Fen FEN ne abbreviation ne ya ne retwa Venerable igakore tito Archdeacon etagwo Venerable Archdeacon no Facebook etagwo Fen Samuel Wachira ungenda kunginyira na namba yakwa ya thimu ni 0722 143 266 0722 143 266 ni hario ingi huthagira no ya wabici 0711 803 402 0711 803 402 ye gucokeria ngatho ni gwetikira guka kuma Nyeri ugakinya nginya mitambo-ini ya Wega TV ri ndakena ona gwetikira wito na ni ndigwitwo ringi ndigwa tumenye utiganu wa Archdeacon ni njigwa na kuri seminarian kungi ni kuri Faika General pastor reverend icio theri no tuona kanya kangiri ndina mono tugwita tugithi na mbere na kuthomithia andu kaundu riu tugutuingira na mahoya na hiyo ikorwo na kaundu kangiri riu ni nani no ndagicokia ngatho ni tondu wa kamweke kau ndagiaga gukorwo thiini wa giikaro giki na no ngugicokia ngatho kuri our Archbishop tondu yo kiri munene wakwa ndamwirire itura riria kihete umuthi ndigukorwo rio na aranjira thio kahunjirie andu acio riu ndina kirathimo giake na no ngwenda gugicokia ngatho kuri mutimia wakwa ukirire tene kundugira
nake tagwo Regina Wangui tuli kuria itura rĩrĩa ritũ rĩa Uthaya na my brother arĩa mandũngire ta Wanjima manjĩra tũgũtwara kuo makinyirie rĩera-inĩ rĩu gũkũ nao no mekire wega uga Ngai amũrathime na kairĩtu gagwĩtwo Miriam karĩ kũu nĩ ndaigua kandĩka ndũmĩrĩri rekawici happy birthday wow kena birthday mũthenya wa ũmũthĩ birthday karĩ haha Lemuru thank you mũno makĩria rĩu ũtũhingĩre na mahoya na wacoka ũngethirie Archbishop ucio nĩndũ wa rũthako heire rĩ korwo kĩmũgeithia mũno makĩria arĩ haha hakuhĩ aikaraga gũkũ taũni nene ithuĩ na ithuĩ twĩ na kũu macinani nĩguo tũnyitithania nake tũhingĩre na mahoya rekei tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, nĩtuoka mbere yaku Mwathani mahinda-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani, ona nĩ tondũ wa hinya waku na kĩrathimo kĩrĩa ũtũhete Mwathani. Nĩ kũrĩ na ihinda iritũ rĩkorete andũ aku na makambĩrĩria gũcakaya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai matũritũhĩire, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai tũracokia ciana citũ cukuru. Na Jehova Ngai we nĩ waragia na ciugo ciaku, tondũ we waugire ciana nĩ igai riumaga kũrĩ we Mwathani, ũkĩra ndungata yaku ĩgwĩtwo Daudi atĩ o ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte wĩ mũnini. Nĩ tũgũcokeretie ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ciana, nĩ tondũ Ngai twaciona nĩ tuonaga nĩ kĩrathimo, na rĩu nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri wothe ũrĩa ũgĩte na ihinda rĩa kũritũhĩrwo ihinda rĩrĩ tondũ wa kwaga mbeca cia gũcokia mwana cukuru. We Ngai nĩwe mũheani, tondũ waugire wona twahoya nĩ tũkũheo, twona twamatha nĩ tũkuona, ona twaringaringa mĩrango nĩ ũgũtũhingũrĩra Mwathani. Hingũrĩra ũcio ũraringaringa, he ũcio ũrahoya, ona ũcio ũramatha Mwathani wĩtĩkĩre nĩgetha ciana citũ Mwathani ithiĩ na mbere na gũthoma. Na rĩu Ngai kĩnyũrũri kĩrĩa tũgĩkorwo twĩ nakĩo nĩ tondũ wa ciana citũ gũthoma, nĩ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũgũtwehereria na nĩ ũgũtwĩka maũndũ menene. Nacio ciana igĩcoka cukuru ndacihoera tha na wega waku Mwathani, nĩgetha ũtwarane hamwe nacio Ngai, no cihe ũhotani, nĩgetha rĩrĩa Mwathani tũkona nĩ wĩkĩte maũndũ manene twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo oe Mwathani twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Thank you mũno makĩria. Amen. Hau nĩho tũkwamba gwĩkĩrĩra kabureki o kanini ka Mahunjio ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndacokia ngatho nĩ inyuĩ mũratwĩra mwĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no gũthiĩ na mbere na gũcithoma na Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Tũkwamba gũikĩria oro hanini nyambe nyumie Archdeacon harĩa nja hanini na niĩ ngorwo nĩ ngũcokereria tũkũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũrumũra wĩtĩkio. Guo ndũmĩrĩri cianyu no gũcithoma ndũgathiĩ kũraya, tũracokereria.